Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukugeithie na tukwamukire University of Nairobi njukite gucerera Professor Dr. Wango nigetha atutare uhoro wigie retirement psychology. Ni urarikana turarorire uhoro wigie ugima mwega wa meciria wa andu aria maritaite na no kundu moro haha na ningagie thika mundu andikwo wirari immediately wandikwo wirari kaingĩ ukorwo na miaka kuria kimakendeketwo 18 wambere na 22 yenga ndajiriria kana 24 ndakirikia university warikia kwandikwo hindi wonaga we ni urabu we gutiri mundu kuigana kwanza wika mwana hindi no mwaka ngigurira tukaratu na gakuone no mwaka ndo makimenya ena mbia hapo na gakiumira ogwo atia ndo magatiga guthakia na wika iri tu hindi wonaga he gutiri mundu njigana na by the way ndukoragwo na ndingi muno marakwenda in fact ni gucagura ndu no mundu oragira we mwana kiwata kugena iri tu ingi muno sorry to say na no wega kwera Gen Z oro wama ukiriganirwo we mwenyewe na wairiganirwo we mwenyewe ri ukaga gutara ati miaka gakinya ni gakora na miaka ya muduri mwaka wa mbere kinyagia miaka 12 ri itengeraga muno ona wena kana kanini tani ukarora gatengeraga uri ukona na wacira kana kari warajirie guthiiri nona no amucenjia guo kuma miaka 13 14 teenage ages kana miaka ya teenage kana ya mwanari mkinya miaka 22 ri iyo thia akahora muno onongeririkana tu cukuru tamu ya thia akahora eno iru ni hindi urora gokoria ikaita muthiku ici itathiaga tufatie kwihariria atia no gima mwega wa meciria ni undu wa retire ya rucio ni kumenya maundu macio wona wamenya maundu macio ri ukamenya ati riu ndandikwo wira niga ndina miaka 24 25 miaka 25 kuma riu mwana wakwa agakorwo na miaka 25 ona kira kiratumire ngukurerere ni ndagitari wa ngoro murata kwa Dr. Gikonyo ajirite ati ugima mwega wa meciria wa ngoro iria rigitaga andu ingi meritaya ndwambiriirie na kurwara ngoro wambiriirie na gukorwo matifangite retire yao aranjira ati tathio kora psychologist nigetha kwire atiriri Beshari ati ni hutagia ugima mwega wa mwiri wa mundu besa hutagia ugima wa mwiri finances and health ugima wa mwiri uhutagio ni indo nyingi wa meciria wina besa wina ngoro wina mwiri tondu kinyagia tuirio turi uraria agikorwo ndwebangite ni gatheri na riu gatheri uramenyerete kuri amwe na Fatuma kani na tuguko to chicken wings na riu no acokerera ki na nduramenyerete diet iria wagicokera githeri no ririkanete ati wina miaka 61 62 no wari tayari ona tumage gututire na hinya ona nginya kiria ati digestive system kugu no mwaka meciria maku moke makwire atiriri miaka idino wandikwo wira nikyo wageria muno no kwambiria ha wandikwo wira no mwaka uririkane ati ikono wandikirwo wira ni ukaritaya kana ukafutwo kana ugatiga wira kana no ukwita Ngai ni ukianaga moyo no kigakinya miaka 60 no mwaka webangite na to mwaka weyokete ciana ciaku niga korora by the way ciana cia thikuici Gen Z moragia shida ya babuni nini na hau no wona wapo ikwaza ithu athuri reke kwaza ngoni kameciria kamurimu kage kameciria ciana ciothe kinya wewe mungithi kuona muciari waku kainge muheaga muthe 2,000 maitu anyu akionaga maitu anyu mumuheaga ciake 2 ehithite agekera ha itekuga ni ha ai gathe gakirikia ukirikia guthio gathe gatarirwo gutire mutu gutire sukari gutire ngiri ciake 2 gathira rukugu meciria ma mundu ucio ni manjia kugwa tonete gwiciria ndiri agaki nguthia atia maica makwa mahana atia guku niku niki dekire kwanza marakuwa tene ni tondu wa mental overload exactly na kwanza ajegie kuyuria niki dekire ndarigire kwibanga niki tau nichikananagia na athuri muno ngamuria niki njohi ino ranywa ni yake wamba wakinya ndathia kumariria ndangamwira wa mbere we gukinya miaka 50 na 55 njohi wambe utige akanjuria atia thigara wambe utige tondu mwiri waku ni gukurora akura na mwiri wajia gukura it becomes drained yani nduri na hinya uri urari ku mwiri ndwendaga njohi tondu njohi ni dehydrant ni kunyunyuaga mai maria meho kuno mwakanywe gathufu gacai tumai twega ka juice no ru besa nacio ni ciathirire tondu nyambura na mwene ni makiriire na akinyi na ni ureta retirement psychology eru ni retirement psychology ekugia mundu meciria akajia kuhinja ukamwamururu ukona ona ndiramenya kuri arathi ugakora mundu ethikire na gwithikira it is by the way itagwo loneliness by the way reke ngwire kaundu ga statistics tukirikia 30% andu 3 hari 10 right now in the world they know kwasa ari akuru they are very lonely ukoro we lonely ni kuga tete we wiki ona hari na andu kuko muthuri ucio ni kumukora ikarite na ciana ciake no akemenya akeragia na akinya rayo ka muci ona ciana itimoi na nyina ndamoi
Kogo ena andũ ikarĩte na oramwona ikarĩte no e wiki stranger in the house. Ko muthuri ucio nĩanjia gũkua, sorry to say, na nĩ meciria marakua makua he kũndũ kũgwetete wa ngoro ũgakora mũndũ hĩndĩ ciothe ena ngoro yake nĩ kũhũrahũraga na high blood pressure. Wathi kũmũthima kinyagia uramuona ni athimwo wa mutwara kwĩ ndagĩtarĩ konya nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno wa Karen, ugakora mũndũ nĩ mũrwaru, wageria gũcaria mũndũ kũrĩa mũrwaru ndari no nĩ meciria nĩ ũndũ wa ndebangire na retire meciria makambia kũnyika. Koguo mũndũ nĩ very lonely tondũ no ngĩrora research ĩno ona makinyagia toro ndonaga ya gũkorwo atĩ athuri thĩinĩ wa ũgĩkũyũ nĩo marakua na ihenya gũkĩra atumia rĩ, ona thĩinĩ wa thĩ atumia nĩo makua, athuri nĩo makua gũkĩra atumia, tondũ atumia with due respect nĩ mebangaga kiama nĩ mebangaga kiama na nĩ ebangĩte twana twake na nĩ atwaragĩria. Rĩu kwa saidi warutaga wĩra hĩndĩ ũtakĩeragĩria kinya ciana ciaku na ũkaga na ngari ũkaroga mahokaga rute indo ici rĩu nĩ makĩruta indo rĩu nawe ndũrarĩrio. Rĩu ũgũtuĩka you become very tugaga atĩrĩrĩ, men can be very lonely in their own house. Nyũmba ĩyo nĩ nene mũno na gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ no na irio ndũrĩaga tondũ wa meciria nianga ngwĩciria arĩa tũrakĩruta wĩra na ũkahinda-inĩ gaka nĩ maigua no na rika rĩakwa nĩ rĩigua no na rĩrĩa rĩnini kũngira nĩ rĩigua no na nginya arĩa matarĩ marakinya harĩa 60 kũritaya rĩ, ngwĩciria no twamoera kanyamũ ga kũhonokia mbeca ga kũhonokia mũtũrĩre wa rũciũ nĩ tondũ wa kũmenyerera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atĩ tathikĩrĩria mũthikĩrĩria atĩ mĩrimũ mĩingĩ ya ngoro, mĩrimũ mĩingĩ ya nda, ona nginyagia mĩrimũ mĩingĩ ĩragĩo nĩ stroke ũndũ ũmwe na pressure, atĩ andũ aya matiragia nĩ kwenda yumanĩte na harĩa mũndũ atebangire na retire nĩkĩo andũ aya kũrũingĩ macokia thibitarĩ-inĩ. Nĩ tũkwenda ũguo rũciũ githĩ tũtote gũcenjeria harĩa tũngĩhota ĩni amu gwĩbanga ona kuna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.